wananchi wa kawaida. Mheshimiwa, briefly in for Inoro, for Inoro TV kind. For Inoro TV. Yeah. Kikuyu, yeah. Okay. You do one big when I do one big. Mudenya wa umuthe twi haha tukite ni undu wa gucaria kihotokia mweshimiwa Peter Mwathi uria wathuritwo maita meri kuria rimuru uria uratuika nyanyitirwo mateka akiuma mathiko kuria rimuru mathiko maria macokire gutuika ni kwagia haro gari cia rigathi wa gachagua na bodyguard cia rigathi wa gachagua ni matihagirio gari ya karungo athangwa ne haha gari ya kagucia FP wa mukorwa ine ni aba kumagara imahaha gari ya mweshimiwa wa kogoya wa kuria kajia do south imahaha gari yake ni huragirwo na mweshimiwa nake ndereba wake ni arikirwo uru na ni kumana jukanirira nene yuma kuria rimuru na rĩu tũkĩte gũkũ nĩ tondũ nĩ tũkwendaga kũmenya kana ũguo nĩguo gatiba ga Kenya koigĩte na kana ũguo nĩguo bũrũri ũyũ tũkũtwarithia na mbere. Rĩu twakĩnyita na ithuĩ ta ateti arĩa manyitagĩrĩra mwena ũcio wa deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua tondũ tũtingĩenda kũigua kũndũ arahũrwo na tondũ thikũ igĩrĩ ihĩtũkĩte nĩ aratunyĩtwo borithi ciake ciothe. Ũmũthĩ rĩu nĩ twamenya nĩkĩ kĩratũmaga atunywo borithi, aratunyagwo borithi nĩgetha atharĩkĩrwo itharĩka rĩa mbere riuma kũrĩa rĩmuru. Na hemeri ya guikarita leo ya bila kutarikiruo, suma siya rutuo, ato maji ya kuhuruo na suma isio. Na bodyguard igiri siya liga dewa gashagua, ni mahoragiruo moko mbono, onamwe medhi vitari. Ni bodele erwa dani keno. Ogu watu kuketa koko tuweta hata tito, dutu tige koma ali agema kihuruo, agema kenyituo kia hinya maga tuwaruo kuri ya totoe. Hei mwashimi wa Mwathi, tutirame nyakuri yale mutumia wake haha, niyo yu haha, nasi ya kesi haha. Tokete kuria thirikari erekereria Peter Mwathi ereke Peter Mwathi na MCO rio nyitirwo wa bibilioni marekererio na mahuthirirwo gatiba ga Kenya koro he mahitia mekete matoro igotine na macirithio otoria gatiba koigite no uhoro wa kunyita kwa kwate ta mikora bururi uyu ri gukite kana ta wa Somalia kuria gutari rule of law na goko ni tuli rule of law na ni toi gwatho ni mundu ungikorwo kinya munene wa DCI haha okira guturugamia haha bara turagie cionje ta ciana ati nye ni nyue ana mwathie ku aba ojira ritwa riaku na kibandi giaku ni kiriku ni gethanya mbe guthikirinja haha tukiguaga heo na turi atongoria angikorwo na mana mana mani tugwego guturi atongoria ri I waji kuri utari mugambo I waji kuri utawe kuyaririria niki ha muno angikorwo thirikari na Kenya kwanza riwe ira tucokia kuri atwa imire miaka iyo hindi iria twarwagira haki ciitu ciana turaga kamwe asante ni sana kigo kimwe tugia nyudwa okorora turehete tugukite haha na turaririria njawa ofisi ya DCI ati tukwendete ukakuririria njawa ofisi ya DCI haha hena mutumia na ni mutumia mweshimiwa Peter Mwathi na ena ciana ciake na ciaha maroria baba itu ariku oria muthuri wakwa ariku na handu hatwitikirio thiinyi tuigire nigetha twarie na aria tukute makiri haha tondu akiriirwo ni andu aria makiruga magira honge cia ugite magitwire mweshimiwa ucio ri ni mahitia gikire ni guthii mathikoi magitwire mweshimiwa ucio ri ni mahitia gikire ni rokunyitana na mwana uria ukiri wa rigathi wa gachagua na ithuothe mweshimiwa atio aigwo mari haha aria mauma mathiko ngari ciao nao enyewe ni o mauma very targeted ungirora muhurire uria ngari cia deputy president rigathi wa gachagua ihuritwo ona urore mwena uria ihuritwo muno makiria ni mwena uria weikaraga uguo hena gitumi gia gwitikia thi ndima igeria inene muno ria kuraga mwishimo ni gathwa igeria riria ndima ho ndima ria kumumakia ndima ria kumuguoyohia to kono kumuguoyohia riria urire kuma hema ini aingira ngari ni mangimurekera iria thi no igeria riria ndima ho ndima ria kumuraga cuma iria ihurite ngari ciake tondu ona ni mukiona na mbeci cia cikirite ungirora mwena uria ihurite ihurite haria andu acio megwiciragia angikorwo ikarite kiria ingienda kuga ni giki agikorwo aria mareka uguo mareka uguo magiciria ati andu aria maumite region ino ito ya Mount Kenya ati ni mekumenana kana kiri magiti andu ni megutigana tutigutigana na tugikara twa hamwe muno makiria wa keri agikorwo ithu atongoria aria tukoragwo turia mwaho wa mweshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ithu marageria kuguoyohia ati nigetha mundu atigire kuthiaga nake kana nigetha mundu atigire kumugwetaga kana nigetha mundu atigire kugwetaga ugoro wigiri ruriri rwitu tukwaria muno muno makiria tondu gutire undu ungituma ithuĩ twage kwarĩrĩria andũ aitũ twage kũrĩrĩria mũtongoria witũ na twage kwarĩrĩria maũndũ marĩa matwĩgiĩ wa mũico nĩ atĩ andũ othe arĩ mũru ona arĩa maranjĩndorera ũngĩmoria no makwĩre atĩ andũ acio mekũhũranaga marehire mbara ti andũ arĩ mũru ona ti andũ a Kiambu nĩ andũ mekũrehetwo na marehirwo ihinda inini mũno o mathiko magĩthiaga na mbere andũ magacukithio mbathi mathiĩ mahũrana thutha wa ndagĩka 30 makorwo marĩkĩtie na macoka mbathi-inĩ na mora
na uria information ile yote inayo tata ukoria ni ati andu chono meko makihuthiro gitaro ini gikirito kya Kenya uko tukira kuria andu aitu uona andu mutaramenya mukite mathiko kwanyu muka muri nyu mukite muya uona gikundi kya andu maronda kama kite tondu meukite na ido ndu baru cia kuhura andu muka muri mukite gwikate finally no tonde gukuria thirikari mukinekere mukuyo wiha mukiwati tondu gikiro giaki dari mahitie kite tondu akoretwa mundu tukuretire guru matuku maingi dari mahitie kite ndu wa kunyitania na andu ake. Thank you, Muno. Muthenya wa umuthi muthenya wa kieha. Na no tuge ati thirikari ni ituikite determined kwenda kunina Rigathi wa Gachagua. Umuthi niguo tuonire uguo na mena mutaratara ucio tondu marambire mareheria security yake thikũ igĩrĩ ithirĩte. Umuthi harĩa okire gũikara nĩho guns ciokire gũthiũrũrũkĩria. Na ni undu mubange na nikio tukite gukwa DCI tondu turenda nginya mubunge wa Limuru athuthurio tondu we akinya ndanaikara haria atongoria mekwiritwo maikare uu ni kuga nite kumenyaga kana nioi mubango uria kubange mubango umwe wa gutharikira Rigathi wa Gachagua na ni tondu ni nyonire muthenya wa umuthi na maitho makwa maya ati mekwiaga cuma cia hema anake acio magatheca ngari makiona nĩ megũkinyĩra Rigathi wa Gachagua. He mũrangĩri wake ũmwe na ti mũrangĩri nĩ mwanake ũrĩa ũthire kũmũnyitĩrĩra nĩgetha ndakagũthwo nĩ agũthirwo na cuma mũtwe na thibitarĩ. Cuma ĩyo korwo nĩ ĩkoranire na our second deputy president Rigathi wa Gachagua ũguo tũraria tiguo tũngĩraria. Ithuĩ tũroria thirikari na ti tabatharĩ Rigathi wa Gachagua nĩ acokerio security yake. Egũkĩte mathiko ma kamwana ka mĩaka 23 karahũrĩtwo gakoragwo gũtinangio na ithanwa rĩu ningĩ o ithuĩ tũgũkĩte gũthiĩ gũgathika mathanwa ma Ruto na andũ arĩa marutire ti andũ a Limuru na njokeria andũ a Limuru ngatho tondũ nĩ mumĩrire mwatũthiũrũrũkĩria twarega twaga nguraro iria andũ acio mekwendaga gũtũgeithia kana gũtũhe. Ithuĩ tuoka kwa DCI nĩ marega gũtũthikĩrĩria tondũ tũgũkĩte kũmenya matwarire Honorable Peter Mwathi kũ tondũ kũratuĩka mamũnyitire mamũikia ya Subaru na tũtire tũramuona tũtire tũramenya kũrĩa arĩ. Mũtumia wake haha ciana ciake ciĩ haha maroria baba eko na director wa investigation atũkora haha arenda gũtũũrĩria ciũria nja ona ndarĩ na karamu akĩandĩke na nĩguo tũkĩrĩ aingĩ no rĩrĩa ona tũtingĩmwĩra maũndũ mau mau twĩ nja no kuma uma nathi na twaingatwo na ithuĩ tũrauga tũtigũtigithĩria tũgũcoka gũkũ rĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na tũtigĩrĩre andũ aitũ a Mount Kenya na bũrũri wothe handũ waruma thirikari ĩhotorete na nĩ ĩraheire nyanake makĩria ya 300 mbeca. Nyanake icio rĩu ciĩ wĩra ciĩrĩtwo irĩthiũrũrũkaga harĩa hothe Rigathi arĩ nĩgetha mathũkie mĩcemanio na irarĩhwo nĩ thirikari. Mũthenya wa rũciũ mabangĩte gũthiĩ gũthũkia mũcemanio wĩ Embu marĩkia hau mathũkie mũcemanio ũngĩ wĩ Mũrang'a marĩkia hau mathiĩ ũngĩ wĩ Naikuru nĩ tũramenya no ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ mũgũtũhũra mwenda gũtũraga mũtũrage tũmũringane karũngo kangĩ no gagoka nĩgetha tũrũĩre bũrũri witũ no tũtigwĩtigĩra.